kanana mwaka wa 2026 uhare hothe ungikorwo gitwamukira tugakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV rucini rwa umuthi. Ino ni tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukorwo tukirunga ciege uteti na uria ndama cia mwaka wa 2027 irathie na mbere na kwarirwo miena itiganite ya kiuteti ni githiete na mbere na gwifanga nigetha gukimenya no ugakorwo irebe-ini tukirora mwaka turorete ni magakorwo makirirukia federa cia miaho itiganite na ni maundu mariku magakorwo makirira muingi. No kiririkane Gathoni muhiki muthaka eragwo ni gitumiro kia rume Mount Kenya niyo irakimurikwo na njira nene muno makiria ni ateti matiganite kwina ciama nyingi kwina bathi nyingi muno makiria cire thiini wa gicigo kia Mount Kenya no tugukorwo tukiaria mitaratara ya IEBC ni marakorirwo makiheana mitaratara egie githurano mbere hindi na thutha wa githurano no ria andu mabati gukorwo makioya na ni tugukorwo tukihungura nginya matura-ini ni undu wa andiki aitu a mohoro tondu tafarira ya uge waku ikoragwo ari uge we waku haria hothe ukirikona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ni njitagwo Gicimũ Joseph gakunyita ugeni. Nina ni njitagwo Gathoni wa Njihia no mbere nda mwiroreri tukomba tukumenyithie mamwe ma mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati President William Ruto ni okirire President wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga ndakenetio ni makinya maria ma uthii wa na mbere maria President Ruto akinyithetie bururi uyu kuma atigirwo uri ikumbi itheri. Augete Uhuru ni anirire muingi-ini akiuga Ruto ni ekuharagania economy ya bururi uyu ende handu ha kuharagana bururi ni kugacira uthiete na mbere na kugacira na aritio ari giikaro-ini na nyumba ya mohoro guku bururi-ini. Tugekurehera ripoti iyo na tugithie na mbere riri wagi munene wa mawira uthiete na mbere kugumira mbeu njithi riu moritio makorwo makihuthira taranda ciao na mieke iria iri kuoya ugi wa nenda-ini kwimathira uboco niguo kuhurana na thina wa wagi wa mawira. Niritana arikitio hindi ya gukungwira Mary Munyire uria urikitie kwigwatira githomo kia watho akiuga he bata thirikari imureke kere ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu uria uthiete na mbere na kwihiriria matuko-ini maya. Mwarikito Wero wa Mwangi no wari na ripoti. Wagi wa mawira urithite na mbere na kugumira namba nene ya mbeu njithi guku bururi-ini ni ukoretwo uri muhinga hari utonga wa bururi. Mary Munyire riu akiuria mbeu njithi gutumira taranda iria mari nacio ona mieke iria iri kuoya teknoloji cia kiriu kwimathira uboco wao. Tutigiuga gutire na mawira ukorwo tutirathoma no nginya twehe hinya na empower niguo tuhote gukorwo ready for the job market guku nja. Nakuona thirikari niyo ikoragwo iri mwandikani uria munene kwirikanite no yage gukorwo na mweke wa o mundu wothe uguo wa Kenya makiurio kuhimbiria gutura mieke ya mawira. Ufatio kurora kiria we wendete ta mbeu njithi ucoke build na no gitwike gya gukuhe income later on. Ihinda-ini riu aciari matongoretio ni Reverend Joyce Munyire makiuria thirikari gukana mutaratara mwega utakuhumia aciari wa githomo kia university. Twina graduation nyingi muno makiria kuma haha nginya December na no nyende kuga atiriri thirikari ni yagereire kugia na mubango otoria mabangaga makamenya atiriri ni andu ciana cigana ona ciaingira university makorwo mena mubango atiriri ciana ici ri ciarikia thukuru ri iguthie ku
na rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 mahinda-inĩ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkiuga kũgĩa na ũtongoria mwega. Munyĩrĩ hamwe na mũthikabu wa kanitha wa GOA David Thagana nĩ morĩtie thirikari gwĩthema na ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na ũtũmĩri wa nyanake ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo matukũ-inĩ maya. Agonism ti ũhoro mwega na nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩka kũruta maũru country-inĩ ĩno, bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩ ngwenda kuga atĩ ta mawakiri kana andũ arĩa tũthomeire watho nĩ tũkwenda tũnyitane to encourage andũ politicians na arĩa me kũrĩa itĩ-inĩ cia parliament mahote kũhũthĩra itĩ ciao to do good and not to encourage the young people to do the wrong things. Kana gĩthomo-inĩ mũciari nĩ wega mũno aciana icio iheo opportunity ĩrĩa ĩkuo ya kwĩyaria, maheo kamweke ga kũhũthĩra wĩyathi wao na twerewe wega biũ maũndũ nĩ macenjetie. Mũhunjia ũrĩa ũkũhunjagia ũmũthĩ aratwĩra matukũ marĩa marĩ kuo timo tũrĩ ũmũthĩ. Koguo ona meyaria tũtige gweterera ũrĩa marĩthiĩ na kũu street kũ demonstrate kana kũ protest. Tũtuĩke andũ more accommodative thĩinĩ wa gũthikĩrĩria na tũrealize matukũ maya nĩ maũndũ mangĩ tofauti. Tũgĩe na horo wa engage around the table kaba tũinage argument gũkĩra kũhanage nĩ bara ĩrĩa tuonete. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tucoke ikinya rimwe thutha kuria President William Ruto okirire President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ndakenetio ni makinya ma uthii wa na mbere maria President Ruto akinyithikitie bũrũri uyu kuma atigirwo uri ikumbi itheri. Augete Uhuru ni anirire muingi-ini akiuga Ruto ni ekuharagania economy ya bũrũri uyu ende handu ha kuharagana bũrũri ni kugacira uthiete na mbere na kugacira. Aritie o ari gĩikaro-inĩ na nyũmba ĩmwe ya mohoro guku bũrũri-inĩ. And so, I am sure he has a problem that, well, I managed. The country did not default. The tattered economy that he left today is in a different place. We brought inflation down. We've enhanced our foreign exchange reserves almost 3 times. We've managed interest rates. We've managed exchange rates. The country is stable. Kenya is now the 6th largest economy in Africa. And we have changed the perception of the country in terms of investor confidence. Nao atongoria aria manyitaga thirikari mbaru kuma mwena wa Nyanza matongoretio ni Minister wa Kigina John Mbadi ni mokereire atongoria amwe a mung'ethaniro aria arauga mena matanya ma gũbanga icera ria gutumura ngui mwena ucio. Akiaria ari mwena wa Tonga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suba ya mũhuro, Mbadi oretie mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo kuthie mwena wa Homa Bay gwĩthima icoka ciao agũte gũthingithia matkana mate gũtuthũra ngahiha. Arauga atongoria aya matire na mũbango wa kurehera muingi tafarira cia uthii wa na mbere. Kijana mwingine aliingia bunge juzi akiongea anasema ati Kaluma anacheza, ati atakuja Homa Bay kutoa Kaluma Homa Bay town constituency kama mbunge. Kwani Babu Owino ni nani? You know, you can overrate yourself. This guy is a young man, he's a juvenile politician who got into politics the other day. If he wants to test his popularity in Homa Bay, wacha jaribu Homa Bay town. Ninajua watu wa Homa Bay ndio wataamua, lakini hata mimi John Mbadi niko na wafuasi Homa Bay town. That some of us who have been students of politics, followers of people who lead. Orengo has never been a follower of anybody. If you want to come to any community, come with humility. Come to those community activities. Those activities include funerals. Those activities include church sessions. Those activities include marriage. Lakini Orengo, nataka niseme nikiwa hapa Suba, wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe ni adui ya jamii ya Wajaluo. Wewe mwenyewe unaelekea mwaka 80.
na bado unataka kupeleka Wajaluo kwa opposition. Wajaluo wameteseka mwaka yao yote wakiwa kwa opposition. Hata wakati wamepata nafasi kidogo yenye mko na finance minister, nyinyi mnajua maana huyu mtu kupewa kushikilia pesa ya inchi, halafu unapata Orengo bado anafuatana na vijana wadogo atilinda mwananchi. Wewe Orengo, wewe ni kumbavu sana. Akenya matũra-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka kumana na wagi wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩ mũgomo wa atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũthiĩte na mbere gũthararia ũheani wa motungata mathibitarĩ-inĩ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩirie mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra ũrigitani wa tũhũ ta ũrĩa Wero wa Mwangi aratarĩria. Mũgomo wa manathi thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtũngia mũingĩ ruo ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyia thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gwetha motungata ma ũrigitani, na ũguo gũcũngĩrĩria namba nene ya arwaru kwĩyumĩria kambĩini cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi matũra-inĩ. Kenera ũtungata ũcio nĩ tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno sana ta ithuĩ akũrũ, tondũ ona mahinya ma gũthiĩ thibitarĩ cia thirikari gũthondekwo no thĩna. Wathiĩ ũkara raini ũkaga gũteithĩka ũkainũka ũgĩturagwo. Thĩna ũcio wagĩtũra ũtũthumbũraga. Jama ya thibitarĩ igometwo, tukona ndagĩtarĩ erutĩire ũguo gũcokanĩrĩria mandagĩtarĩ wenzake na kũruta ndawa, tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũu. Itũra-inĩ rĩa Korotoni mwena wa Juja kũrĩa gũtabanĩtio kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ twakena mũno tondũ ndawa iria twakorwo tũkĩenda nĩ twaheo, ithimi iria twakorwo tũkĩenda onacio nĩ twathimirwo, na tũtingĩthũra ona Dr. Gichui akorwo agĩtũtongoria tondũ nĩoneka nĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia andũ. Ndagĩtarĩ Joseph Gichui ũrĩa ũtabanĩtie kambĩ ĩno augĩte atĩ namba nene ya aikari a Juja ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta kũhaica gwa thakame, cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ, akiuga atĩ itũra rĩa Juja rĩrĩ na mahoro manene ũheani-inĩ wa ũrigitani, rĩrĩ namba nene ya andũ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Nĩ twahota gũthondeka andũ makĩria ma 200 na andũ acio nĩ tũkĩte kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩramathumbũra mũno nĩ mĩrimũ ĩkoniĩ lifestyle diseases, mĩrimũ ta hypertension, mĩrimũ ta diabetes, mĩrimũ ĩngĩ ĩramathumbũra mũno nĩ arthritis na ona TB nĩ tũmonete aingĩ. Gichui ũrĩa ũrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Juja ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno maugĩte atĩ ũtongoria mũũru nĩguo ũkundĩtie aikari a Juja ruo rũtarĩ gĩthimi, aikari rĩu makĩũrio gũthura atongoria marĩ na ũcindani. For the challenges we have been facing for watu wa Juja, like the roads, the education, the hospitals kosa madawa, you see, I would urge the youth tuchukue kadi tuchague mtu mwenye ako present with us, mwenye anajua shida zetu. Na mama farafara mathina ma gĩthomo tondũ macukuru maitũ ti maiganu, arimũ matiganĩte na ona boarding schools tũtirĩ gũkũ. Kwĩna thĩna mũnene wa mathibitarĩ, thĩna mũnene wa anake na airĩtu kwaga wĩra, thĩna mũnene wa andũ acio rĩ kũhũthĩra drugs na kũhũthĩra njohi mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thengio mũno Wero wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ndama cia mwaka wa 2027. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Gĩchimũ Joseph nĩgetha atwambĩrĩrie ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya uge wako. Ngatho mũno makĩria Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano tabarĩra ya uge waku mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera no wega rĩu ũkĩambĩrĩria gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũtwĩre we ũrona mĩbango ya ũteti na karata karĩa karathakwo ũrakona atĩa na matua maku megũkorwo magĩtindĩkĩrĩrio nĩkĩ kana hihi nĩ atongoria kana hihi nĩ wĩra wa mũndũ. Mwena ũyũ wa studio ndĩrĩ woika ndĩna mũthuri ti Jacob wa Njohi o kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, ndĩna Kamau Jambi haha hakuhĩ naniĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Twambĩrĩrie na Jacob. Nyeri kwerwo atĩa? Thengio mũno Gĩchimũ, njĩtagwo Kĩng'ori wa Njohi kuma kũrĩa mwena wa Rware Nyeri.
na niguo ndauma kiroko giki na Nyeri kwina thayo ona kirima kina thayo ni ngumite gatene ni ngumite nigetha ngikinye guku kwa Inoro tene na ni wega muno ona ni undu wa ukihe kanya njukenjeririe maundu ma bururi ona njarie maundu maria ndirona mataguthie wega thiini wa bururi koguo Nyeri kwina thayo na ni twatiga nginya munene witu gwitwo Rigathi wa Gachagua ari kuria twitaga State House itu kuria wa Munyoro twai nake muthenya wa ira na Nyeri ni njega Nyeri na thayo na ni njega muno anake ake no kwenje matarenda kwenje turona haro iria turorete ya mwaka uyu wa 2007 ri ni njuru kirere yari aguka githaka na muthungu koguo eno ya ku make sure ni twinukia William Ruto eno ni njuru kirere yari aguka ya kuinukia muthungu na ni twibangite wega tutigirire ni twatwara ithe wa Sharina na George o kuria kwa Thugoi na ni twibangite wega gukaumira tuikie kura na gukaumira turangire kura citu itarwe mwako emwe nginya to make sure ati mundu gwitwo William Ruto gutire kura ona emwe akona thiini wa itura ria gwitu Nyeri. Aya tugukinya hau njoke haha kama Jambi tugaithie no tore weekend ya kwira hana gatia thengio muno gicimo hamari twajitagwo Kamau wa Jambi kana ka Jambi nyumite Ndarago constituency na rucini ro muthi ndauma kundu gwitagwo Mutanga Leisha Kirita ward na ndakinya Nairobi kindu tha inyogo tondu kuma na traffic nene muno he barabara irakuona hamwe na wa kuma Nyahururu guka kundu gwitagwo Nairobi nduka rinjire kiro hau na nie ndi muteti na ndi muthathauri wa maundu ma kiuteti ndari Ohio State University ngika political science na umuthi tugukorwo tugitaura maundu ma kiuteti na gwitu gwi thayo na ni ngugeithia andu a Ndarago no ni tugugikinya hau thank you no amakia Ohio University karibu sana Kamau na tukiambiriria wajo King'ori no turore uria uteti uragithie na mbere kiumia githiru ni turonire maundu maingi makihanika ni turonire ciama nyingi cikithie na mbere na kuhingurwo thiini wa gicigo gia gatagati turona Ndindi Nyoro turona Rigathi Gachagua turona Peter Munya na aria angi uge wa kirima wina u thaici gicimundu ni wega kwaragia maundu maria mari mama na maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi witu ni ndarora maundu maria mathi na mbere kirima ri kirima ni gituitwe matua makio na kiama kiria kiri kirima na kiama kiria kirauga kuria kirima ni kiama gitagwo DCP kiria gitongoragio ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua no twakirora maundu ma kirima mundu gwitwo Munya no mwana witu wa kuria Miru mundu gwitwo Ndindi Nyoro no mwana witu wa kuria kundu gwitwo Murang'a na mathakarua ni andu agwitu mucii kiria kiratuma wone kwina ciama icio nyingi mundu gwitwo Gicimuri ithuĩ ni twathire kuingira kiama-ini kia muthuri gwitwo William Ruto tutoe ati ni agacoka oke agaruruke mundu witu tondu ndari na kiama giake enyitiriire na ndari kindu enyitiriire nakio kwiragwo mundu wanarumo ni nyoka ona akamukwa kora koguo riu kiria tureka ni kuona turona kamukwa tukora tondu ni twarumirirwo ni nyoka uria mundu gwitwo William Ruto ekire Rigathi wa Gachagua no ni wega tukiuge wega ati andu magithie ihita ndiwe kana kuria kwanyu ni mwana hita mundu agithie ihita agayagirwo nyama kuringana na kagui gake kaihita ndungithie kuga ati ukuinuka na kuguru gwa thutha na nduma na nota na nduma na kagui koguo gwiciria ngigeria gwiciria maundu maria makahappen kahinda kau gagikinya mundu othe arageria gwetha kagui gake kaihita nigetha tungikarunda mbogo nigetha mundu ni akahota ku negotiate kienyo kia nyama kana kihengere kia nyama kiria gakiinuka nakio no ni wega tukiaria ndeto iria ciama na twarene maundu maria mari mama mundu gwitwo Gicimu kiama kiria kirauga kirima na nikio kiama kiria gikauga nginya mwaka turorete ni kiama gigwitwo DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua na nikio nie ndi na nikio ngunyitirira no ni tugukinya hau ungirora wega Kamau thiini wa uge okiuria kiundoria King'ori uhoro wigie Mount Kenya ironeka ta ina tongoria ingi muno mena uge uratigana no ufatie gukorwo agitongoria kirima kana waji kwa fatie guthikiriria u thiini wa Mount Kenya mbere ta mutauri wa kiuteti ni no njuge Rigathi Gachagua niwe ufatie gukorwo na muthigi wa kiuteti Central Province tondu niwe uratetera ruriri nie ngitua matua tariu makurugama Ndarago constituency ndarorire ngiona
ruriri rwitu no kuhuririo rurahuririo na ngitua matua ati ni nguka kujitana na Rigathi wa Gachagua nigetha tuhonokie ruriri rwitu na ndauga uguo niki tariu ungirora ambunge aria macaguritwo Central Province othe ni mabetreire mundu witagwo Rigiji na Rigiji twamwikirite hau nigetha akorwo akirora maundu ma ruriri rwitu ona makimwitaga Mukabila ni ona ni ndirauga ono code political science ndirauga ni ngwenda gwitwo Mukabila nigetha ndetere andu akwa a gicigo kia Ndaragwa constituency koguo ciama ici ingĩ iroka igithondekagwo auguo murata muthuri wi haha auga mundu ena kagui na thie ihita mundu othe ingire ground ethere arumiriri yake na Rigathi wa Gachagua uguo ni gwekite na nikio kiama kia DCP thaici Central Province nitire kiama kingi nituke hari thiini wa utongoria ungirora wega Wanjiku ni atwaragwo muno na ruhuho ungirora kwari Jubilee kwari UDA kwari TNA hindi ciothe Wanjiku ni onekaga agitwarwo na ruhuho rwa ciama Wanjiku abatie kurora ki he mutongoria ona tutekurora ciama niguo mbere njokere ringi ta mutauri wa kiuteti njugi atiriri Wanjiku ni mani atwaragwo ni ruhuho no rita riri ni turathie tukimeraga atiriri mundu ndakaume kiama kiria kia yeru gutiri undu ekirire mundu mwananchi wa kawaida oke kire nguo ya green eitani na DCP Wanjiku arore handu hau tondu ndaika ya mwisho twathie na ruhuho taikia kura ri ithui no ithu tucokaga kurira riu koguo ngoria mwiroreri witu muthi o haria aruma mundu ndakarore mbeca iria mundu mutetie nacio mundu ndakarore mundu ena kanua kega mundu ni arore ciiko na ithuĩ ona gitu kiama kiu gia DCP ri tariu hena committee irathondekirwo mundu ndekuma UDA ndagika ya mwisho oke ingire DCP necirie Wanjiku ni mukigu ona Wanjiku ni mahingukite maitho tariu ira ndirari ground kundu gwitagwo Shamata ndathie kundu gwitagwo Central Ward no kaigua andu acio me DCP ngoro no ni maramenya kamundu karia karoka ketwite ni kario thirikari-ini gekirite nguo ya UDA no ni goka gauga atia ati ni ngira DCP nigetha ahonokio ni Wanjiku koguo Wanjiku riri ni mohigite na ndigwiciria rita riri ni meko make any kind of mistake ati macagure mundu ni undu wa ruhuho no ni ndacokera ringi ndauga Wanjiku wa Ndaragwa kana kuria guothe njerete tariu na Nyeri ndiragerete hau othe me DCP aya nituguka wa ciama na King'ori ungirora thaici uguo Mukenya uria wa kawaida ndagikoretwo akiona motungata uria gubatie mutongoria abatie gucagurwo na mithingi iriku ngwiciria gicimuri mutongoria abatie kurorwo tikire ari nakio abatie kurorwo kire hakiri-ini ciake tondu tungicoka haria thutha hingo ria gwathondekagwo constitution ya 2010 yokire hingo ya Mwai wa Kibaki hari handu nyonaga ta hatathire wega mundu gwitwo Gicimu tondu ona constitution igithondekwo na maundu maria magithondekirwo magie nginya devolution ri ni kwa bataire go conduct kindu gigwitwo civic education civic education ndirenda kuga atia ni kwa ngiatumirwo andu thiini wa matura mambe mataririe andu o mundu uri uretha giti roles and responsibilities cia giti kiria mundu ucio aretha tondu andu aria mari ground ni makoragwo na kindu gigwitwo very high expectations ati tondu ni mathura Kamau kana Gicimu kana King'ori ri tariu mundu gwitwo Gicimu giti kiria ni ndiretha kuria gwitu Nyeri giti gia senator ri gikoragwo na maundu matatu ni kindu gigwitwo oversight representation na kindu gigwitwo registry wira wa senatary ni wira uria munene muno ni wa kunyabara ugoka guku thiini wa bunge ugatindika thirikari nene ikathira thirikari ya county ya mbeca nake mundu uria watwarirwo mbeca ugwitwo governor akautithia mbeca icio wira wega nawe wira waku we senator no wa kunyabara mbeca iria kana mbeca iria urethire national government ciakinya matura ni irauta wira uria wagiriire no riu andu aitu ri matikoragwo moi maundu mariku meciragia mutongoria uria mathura ri no wa kuheo ino wa maundu maria mothe marenda ta riu ungikaigwa mundu uretha giti gia senator agathii itura akera andu ni ngamwakira barabara ni ngarehe mai ni ngamwakira cukuru agugia kana kina gutikoragwo na budget thiini wa office ya senate
no wira wake ni wa gutindikiriria governor na kunyabara governor ati kiria kiauma kuma thiini wa national government ni giakinyira ki koguo ndenda kuga ati mundu gwitwo Gicimo mutongoria uri andu aria maguthura thiini wa bururi wa Kenya ni marore mundu uria marathura atiri hihi mundu uyu turenda guthura ni agukinyaniria maundu maria ithuĩ turabatara angikorwo ni mubunge uguthurwo ri tari kuria gwitu Nyeri kuri constituency 6 ni turi constituency imwe itagwo Kieni ikoragwo ri 52% of Nyeri county ungitukanira constituency iria ingi 5 iyo ni Mathira Mukorwa-ini Uthaya Tetu na Nyeri ni nini gukira Kieni constituency riu Kieni constituency ri ni ikoragwo ri thutha muno gukira constituency iria ingi tondu no igwa ni makiria ya nuthu ya matura maria mangi koguo andu aitu ni makoragwo mena matumaini maingi muno ati wira uria ukurutwo thiini wa Nyeri town constituency ubadi gukorwo ukirutwo thiini no ubadi gwika atia ungirora wakorwo ni kindu ta basari angikorwo thirikari nene iheaga Tetu constituency milioni 100 icoke twarwo Kieni sure mubunge uria ona ndangihota gukinyaniria nuthu ya maundu maria angienda gwika atia koguo nie ni ndirera andu aitu thiini wa matura magithura mutongoria mathure mutongoria ungihota gukinyira no ungihota kuruta wira no ungihota ku make sure ati meririria maria makoragwo makiririria thiini wa matura mao ni makinyanira. Thank you. No tugugithie na mbere na ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigie IBC na mitaratara mieru iria marakorirwo makigathikira ateti oro undu umwe na aikia kura thie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citu citiganite tukwamba guthie kuria kaunti-ini ya Kajiado tuigue uge wa muikari wa guku Kajiado no tugucoka na Gathoni. Gatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi Grogon guku ni Ngong'u gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na uteti uria uragithie na mbere na kwigariura guku bururi-ini na muno ona gicigo-ini giki kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ukunjitikiria ngoro nginyitanira na amwe a aikaria guku na amwe a atongoria na nimegukorwo magitutariria hihi ri marona uteti ukigariura na njira iriku ngunyite ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ucoke tutarire ni turonire IEBC niragikoriro igikiruta mitaratara iria ateti mabatie gukorwo magikirumirira hihi ri uri umwe wa aria maranyotera gituro kia MCA guku woni waku ni uriku? Asante. Na Kenya birire na kwiyuga kwa maretwo ni Julius Boro no guku mtani mono joy kaine ta Julie the aspirant wa gitikia MCA draho gituro kia MCA guku Gongward dikia maine gitu kia DCP na keita kuria marigu jokie kiuria giaku kigimainie na mwerekera uria turaheirwo ni IBC ni ndirauga ati ni wega tondu tutari na rules ilia tufatie kuhuthira tutingihota gukorwo twina bururi utari na mwerekera ni wega ni tukurumirira maatho macio ma IBC na ona magituhea maatho macio ni wega mamakinyiririe na mamarumiririe kuri o muteti o wothe gutari kwegemera ati ni wakia magiki kana giki either ya opposition kana ya thirikari-ini. Ni turona ni gukoretwo kuri na uteti muingi wa ciama na ciama nyingi cia kiuteti igigituika cia guthondekwo hihi ri murugamo waku ni uriku uhoro-ini wigie ciama cia kiuteti? Okay, ni undu mwega na gutiri mundu utari mwitikirie go form kiama giake no ni hakwa personally mwerekera uria ndinaguo njui ati ni right ya each and every leader gukorwo ukijoin kiama kiria giothe ungienda kana ona go form kiama kiria giothe ungienda tondu ni it is right to our constitution. So ni ndiramenya kiuria kiu hasa kiroka ni undu uria tari guku gwitu Mount Kenya turona go formetwo ciama nyingi ni cio ici imwe turacieta tukunia kana tuhurubaro twa blue twa yellow tondu ithuĩ hakwa niĩ njũĩ kĩama nĩ kĩmwe na mũtongoria nĩ ũmwe. Ni turona ateti makiruga kuma kiama-ini kimwe nginyagia kiria kingi hihi ri urekwira niki kiratuma mathame ciama-ini ciao? Okay,
kiuria kiu ni kiega na ni ngucokia na njira nguhi njuge atiriri andu ni marathama ciama-ini iria marakoretwo mekuo magokaga kwi ciama ici njeru na muno tuonete andu marathama kiama kia UDA magoka kiama giki gitu kia DCP na ni wega na ni me karibu muno no ndi maririkanie guthama kiama tiguo solution ni kurutira andu wira ha maritwa makwa njitagwo Veronica itariri turenda gucagura mundu individual kuringana na uria tuonire tondu hingo wengi ni matwatengereire thuti tukira ni megututeithia na matiri undu matuteithirie riu turenda turore tuthure andu individual tutiguthura kiama ona ingi ni mahamite makauma kiama kiria marari magoka kiama kia DCP hihi makira ni tukumathura ngatho ni kwaraniria na ithui muthenya wa umuthi ni na ni ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwina wa studio na handu-ini ha Inoro TV de Grogon Ngongu Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Thengio muno Wacuka wa Kiarie we kumwena wa Ngongu ni guturehera uge wa aikari makiaririria uhoro wigie mibango ya uteti mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka turorete na onani mukiro yoge wa studio mwiroreri ageni itu ni marikitie gukinya na haria haraihu na nie mwena wakwa wa motho turi na Joseph Kahiro uyu ni mutaramu wa maundu megie utongoria na ninge turi na Dorcas Wanjiru nake ni mutongoria wa atumia Kenya biririe nawe Dorcas uhoro wa rucini karibu sana kwa Inoro TV. Thank you muno Gathoni. Ni ndageithia mwiroreri wothe wa Inoro TV. Hamaritwa ni Dorcas Wanjiru Wacege kuma kuria Juja muhuraniri wa giturwa kia ubunge kuria gwitu Juja. Ni ngwenda kuga ni wega turacokeria Ngai ni undu wa kiroko kiega na gutuhe thayu wa bururi tondu kuria kirima gutire gurakorwo na ngahi ha nyingi ta iria tuonete matura maria mangi kuria bururi-ini uyu witu tondu ni uronire ta kuria Homa Bay ura gurathire ningi ni uronire uria bururi ureri mutha ko ndiracokia ngatho kuiga kuria gwitu itura ria Juja kwina wendo munene ona korwo twina rukungu ruingi na turi o thutha kimaendeleo. Bwana Joseph karibu sana. Muno thengio ni tondu wa kanya kagwa nengereria njuge njitagwo Joseph Kahiro gwitu ni kuria itura ria Gitambuci ni kuo mucii Kihumo na ngirutaga biashara na ndi murutani ucio ni undu wa mbere na undu wa keri ndi muthathauri wa maundu ma kiuteti na undu wa mwisho riri o muteti njuge gita gutiri na kauru gita ni andu makoretwo mena thayu kahinda kau ka kiuteti no ni tugikoretwo na political hits iria irauma mwena uyu igacoka mwena uyu ungi kaigua andu ni marauga ni kwaumira kiama kingi reke tuguthuke kuo na reke twambiririe hau Bwana Joseph uhoro uyu wa ciama nyingi cia uteti. Yes. Ni gukoretwo na miario itiganite na makiria thutha wa mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro guka na kiama giake na tukona ona atongoria angi matiganite makithii na mbere na kuga reke muingi uheo mweke wa mundu kurukama na mutongoria uri arenda ni uhoro uyu wa gukorwo na ciama nyingi ni undu guteithia kana ni atia wega gukorwo na ciama nyingi kana kimwe kina hinya? Nyambe njuge gukorwo na ciama nyingi ti uru ucio ni undu wa mbere no nakuo ni kuri undu ungi wendaga kurorwo makiria ma muno ni kuri kindu gitagwo political wave kana hit iria ikoretwo ikuo na njuge ati o wave ni hari kiria giciaragwo ni wave iyo thaici kiama kiria kiroiga thiini wa kirima gatura gothe ona kuria kuothe kwina tutauni andu othe marauga ni kiama kia DCP mwena wa kirima na kiu nikio kiama kiria turorete iguru nigetha gitunengereria mutongoria riu tungiuka mwena ungi ati kwina kiama kingi kuma kia mundu ta Ndindi Nyoro at this particular time no njuge ihinda riri rigitiagirire no ni wega tondu kiho na we ni aronire wega gikare mwena ucio na arakijiunga na mwena wa opposition no wega ni tukimenya position yake o tugithiaga na mbere. Dorcas uhoro ucio wigi wiathi wa atongoria gukorwo na ciama itiganite cia uteti na uria
ingikorwo igishape democracy ya bururi na makiria mwerekera-ini wa githurano turorete? No wega Gathoni, ningwenda kuririkania Mukenya wothe hari ari ati ciama nyingi ni ciaruirwo na ni ciaitirwo thakame, na nikio kwagire na uhoro wa ciama nyingi. Ingenda kuririkana hindi ya Matiba marugamaga kwari na kiama kiari kinene muno gia KANU, na nikiaruirwo muno na gukigia na bara yari nene muno niguo ciama ici ciarwo. Koguo no njuge ciama nyingi nicio ciagiriire, na ningi turi andu akirima tutiagirwo ni gukua matumbi na kiondo kimwe, tondu gikua matumbi mothe na kiondo kimwe tori andu mekire last time ni urona moimirira. Nikio gutari na bunge yatua kucirirwo, andu othe akirima ni meherete ku. Very few are in parliament aria mathia tondu mari mwena wa UDA. Last time ni ndiari na kiama kia UDA, I was in another party, and I would like to say ona rita riri nie ndirathi na ikumbi riu riothe rirakua andu, nie nguthi na tugui tu turahitithia ngui nene, tondu ona ngui yo emwe ndingihota kuhita ike. Koguo kwenda kuga atiriri utongoria no urenda wararie. It depends with ideologies cia kiama, tondu ithuothe tungituika tuguthi na kiama kiu kimwe twacokia bururi uyu handu hanene muno, na kuri na ciama tokia Ndindi Nyoro kirekirwo ati muthenya ungi na kiama kiu giake ona tiri kirambiriirie. Kiama kiu ndireciria Ndindi Nyoro arakirutire kuri kiari kia andu angi. Ngwiciria ni ku hari aratwikire ni aneo kiama kiu. Ngwiciria kiama kiu ni kia from 1990 something, tondu kiari kia mundu wetagwo Ng'ethe. Yes, I remember that party. So is only that ni hindi aranengerirwo kiama kiu kuma kuri andu angi. Ti kiama kieru, ni kiama gikoretwo kuo. No nyende kuga atiriri andu ni maheo wiathi, mundu athi na mbathi iria kwenda. Tuge utongoria ni ta guthie guku riu twi guku kwa Inoro, mundu oimire mwena wa Nyeri, uria ungi oimire mwena wa Nyandarua, uria ungi oimire Kajiado, na ni nyumire mwena wa Juja. Tutira depend tukire ithuothe, kuri mundu uguka na nduthi, kuri mundu uguka na tuk-tuk, kuri mundu uguka na mbathi, kuri mundu uguka kire mundu aguka nakio, but the ideologies turorete ha niki turenda na niki turetha wagiriru. To no tuke na kiama, no ningi aria makuitwo ni mbathi ino ya kiama gikiri ona mathi kuria ri matirathi guteithia Wanjiku, makuo ni ruhuho, tondu kwina kaophobia gokaga hindi yothe ya githurano. Waga gukuo ni ruhuho ruu kuo kana kaphobia andu magathie na thuti, na hau niho kiambiriria kia kwaga uthii wa na mbere matura-ini, tondu andu othe makuo ni mbathi iyo mathie kuria akorwo ni gwagia na differences othe matuikaga ningi ruhuho ruu ni rwa meheria ha. So I would like kukorwo ni ndenda kuregana na uhoro wa guthie na one party, ndenda kuga ati twagio ni guthie na ciama nyingi. Na Dorcas nuga ona hindi wengi wa rugamite ndu athiete na kiama kiria kia kiri na ngumo hindi yo kia UDA. Rita riri wina guoyo cio wa ruhuho ruria rukaga kumana na kiama kimwe gigakorwo ihinda riu nikio kirauga gicigo fulani? Ni the principles ciakwa na gwiciria andu gadura me principles nio magaga gukorwo magihituka, tondu principles ciakwa na ideas ciakwa they are very different from ni nyendaga mwagiriru wa andu a Juja, na nikio rona Juja gutire thibitari, gutire farafara tondu maturite mathiete na ruhuho. Koguo ni ndirenda kuga atiriri o andu marore gicigo kiao, marore atongoria aria tuthuraga ri ni matukinyagia hari aho. To tariu ngirora kiama kiu kia Ndindi Nyoro ni kirahurwo, although Ndindi Nyoro is a very good leader. Ungithie gwake kiharu people do go benchmarking. No kore andu aria mekuo tau no ndira kirora na ngarora maundu maingi muno, ona ndarora tagwito Kiambu, ngakirora ngarora andu aria me mbathi-ini yo, ndarora amwe meku na nio maroiga kuu kwa kiama kiu kia Green, ndamaikia Ndurubeni na ndamarora uguo ngona ni magathia korwo ndu ni megucoka na wave, but in the ground gutiri undu mekiire andu.
tondu mathire kuhangania na ciama no matiathire kurutira Wanjiku wira koguo ndina kiha kingi muno ni undu wa andu a Kirima ngimera marute wira na macagure mutongoria matekurora ekiama-ini kiriku tondu marora parties they will go back haria mari na turenda development. Bwana Kahiro wenjiguire we na murugamo ngurani na Akenya ni makoretwo makinegena makiuga maundu matirathie wega, atongoria amwe ciiraniro iria meranĩire matire marahingia, na ukakinya handu ukaigua muingi ukiuga uria aingirire hau tondu wa ruhoro wa uteti. Mutino ucio wa uhotekeku wa mutongoria muru kuingira ni undu wa ruhuho ruria rungikorwo rwikuo rwa uteti kuri muingi uria urerigirira motungata kwa ihinda ria miaka 5. Nyambe njuge rita riri kwina ugaruruku munene muno tondu undu wa mbere generation iria iho thaa ici ti iria yariho kabere. Thaa ici he hindi tugaga ne iria ya kahindi miruka. Tene turoyaga ateti na njira tofauti toria riu thaa ici turoya aria maikagia kura na njira ingi. Tene turamoyaga ta andu matoi uhoro na andu matoi guthoma na andu mangihenio na mbeca na kaundu kanini nigetha meke maundu. Ungikorwo we mubunge no kuite mbeca ciaku kana hihi opposition iria uri thiini wa power iria we nayo uthie mashinani wike maundu maria ungika no uhote kugarura meciria mandu. No this time round ndrenda heane example na uria kura happen thiini wa Orkalau. Thirikari irari na mashini ciothe na ti kahora, irari na indo ciothe, irari na mbeca, irari na projects irekaga, irari na barabara iraturire, iraheana nginya gasi na niui, iraheana nginya iratu. No at the end of it turacokire kuona kindu tofauti. Andu maracenjirie meciria marona aca ithu tugucagura mutongoria na thiini wa kiama kia DCP this time round turacagura mutongoria kuringana na ciiko na kuringana na uhoti wake. Kiu nikio kiria kindu kinene muno turenda gwika. Riu hindi iria tukuona andu magika maundu ma muthemba ucio ni nguga atiriri hindi iria tunyitanite turi ithuothe tubatarite gukorwo twina uigiririki muno ta atongoria hindi iria tugukorwo tugika maendeleo maria tungikorwo tukirehera Wanjiku tondu Wanjiku kiria abatarite ni mutongoria wina uigiririki. Kindu gia keri arabatara service tia cagurage mutongoria agacoka kaigua ta amuraihiriirie muno ati ona angimubatara ndangimuona eguthie kumucaria amwage. Turabatara mutongoria gukorwo ever present hau hindi iria Wanjiku arabatara uteithio eho kuheana kiria kirabatarania. Na thiku ici indo iria ungikora ugicompare na maendeleo maria tungikorwo tugika kuria mashinani maundu meri ni maroneka tondu indo iria hinyagiriria mundu sana ni maundu megie githomo. Undu wa keri ni maundu megie thibitari. Undu wa gatatu ni kiria hihi mundu angikira nda. Agikorwo economy iria riu twinayo thaa ici irathio na mbere na kudidimia mbeca ikaga thiini wa mashinani no nginya Wanjiku akarira tondu ena kaundu karamuhutia. Agikorwo service tuthie tutuete health care ni iraga ri na ni urastra kienda kuona health care niki kikugiria uraramike no nginya ukorwo ina undu ungi tofauti. Nikio kiratuma wone maundu macio makihanika. Uguo tongoria uria turacaria thaa ici in fact Wanjiku anyoteire kindu kimwe, mutongoria mwega wina uigiririki, mutongoria kumuhe service iria abatarite no kumuhe room kana kanya kega ga kuruta biashara iria arutaga. Angikorwo arutaga biashara ya kwendia nguo, endie nguo ciake one faida na mbeca iria ikuma hau ri ikorwo ni mbeca cikumuteithia na iteithio na family yake. No angiaga kindu ta kiu tungika atia ni tugukorwo twina thina. Riu nikio kiratuma wone utongoria uria wikuo urathi ugicenjagia. Mutongoria uria wiho angikorwo ni uria sitting thaa ici ona angikorwo agika magegania na agika maundu maria mangi angikorwo agika na mbeca citire kuo hari ona thina. Agikorwo agika maundu maria areka na aga take century a whole century kuhingia undu umwe ri
no nginya one thina na nikio kiratuma tuge ithuĩ tũtikwenda ndeto cia gũtũra atĩ ũndũ ũmwe nĩ tũrarĩrĩria ihinda iraihu nigetha tuone maendeleo maria tubatie gukorwo tukiona aca turenda twariririe twina thina ni wa thibitarĩ ugathira twina thina wa barabara ugathira twina thina wa githomo thina ucio ugakorwo wi tackled uguo niguo tugwika na mutongoria wothe ureciria kurugama na kiama kia DCP okehariirie no kia kimenyaga athie wira. Bwana Kahiro, ni gukoragwo na ndereti ya ati rimwe muikia wa kura arokaga irebe-ini kuingata no ti guthura na ni ndaigwa uga ihinda riri ni tukuona mogaruruku uhoro ucio wa andu kuga turenda kwamba kweheria ona tutimenyete kiria turenda kwamba kweheria twahota gwikoro o handu ta haha o ringi kahinda karia gekuo ri andu ni mamenyete uria magubatara kweheria thiini wa utongoria kuringana na ciiko na kuringana na kahinda karia oete gwika development agikorwo ni gwika development na yoneke ciiko ciake ndicio ikamucokia agikorwo hatire ni gukorwo ari na thina uguo niguo standing ya andu aria me thiini wa ground marauga eni Dorcas ni urona ta mwingi ugathurana na marakara kwenda kuga atiriri kindu kia mbere ni IEBC tondu hayo iyo niwe kuite maundu mothe na niwe kuite mburi tatha kwina kindu giretwo civic education kuria macinani niguo magicagurana mamenye roles iria mahe every leader from the MCA to the president because at times they high ni makoragwo na high expectations kuma kuria tongoria no iria expectation ira marekirira ri ona ndari na tuarorweyo kuri na wira hindi ya gwekirwo devolution mawira maingi muno ni matigirwo governor na kwina roles na nikirona kwina bara nyingi muno cia waki wa thoko tondu waki wa thoko ni wa county uracoka urarehwo in the national government ukarora health services yongioria andu aingi nikige no ukoragwo emwe wa health andu aingi mangikura ni thirikari but ni the governor koguo ni gwenda muno wanjiko afundithio horo wa civic education niguo amenye roles cia mutongoria uria arahe na niguo amenye ni uri kwagirwo ni gwikorwa agikira ha ikumbi riu arafu ya kaundu kangi gwenda kuga ni turathie tukiuraga njira-ini na turara njira-ini ni undu wa marakara reke tukorwo twi soba tukiaririria development ke tutige gwikira marakara tukiaririria development tukorwo tukimenya kuri na andu angi maracafa muno and there kuri angi marakoma maria hutu tucoke tumenya atiriri ni twekera mbeca ciothe ona mwena-ini wa education and everybody outside there ena degree na ni oima no gutire na mawira koguo no tukorwo twina field nene muno na twikona gikafu kinene muno gia gukorwo twina tugi create employment create employment ni kuga atia let's welcome investors tutige kuma offer tax tugo matige guthima burudi maria mangi reke tukorwo thirikari ikorwo igi create kiria rumu njega muno ya kuruta biashara ya ku create jobs na ya gukorwo niguo andu othe makorwo magikorwo ni mekuona mawira tondu youth ni mathomete muno na mathoma magoka gukunja matiri wira koguo makaingira kindu gitagwo betting makaingira kindu gitagwo drugs makaingira kindu gitagwo alcohol na nikio marakorwo tondu nio mena hinya magithii horo wa kuoyo mathii horo wa gunism koguo gwenda kuga atiriri reke thirikari igie na our leaders not only the nini let even the church kuria macinani the nyumba 10 let's see tari witheno ra wigwitu Juja ri tiguo wi Karau tiguo wi Nyeri tiguo wi kuria kungi o andu let's have priorities ya o gicigo igekwa atia tari kuria gwitu Juja ri ni tuhafestaga mahiga mo makaga bururi uyu witu wa Kenya na niki gitumaga andu othe matiri ku koguo ni kwagwo no gukorwo kwina kafiudi kega muno ge guthondekwo kuria gwitu kwega wetha itu yari njega muno ya makongo kwi wetha yari njega muno ya kahua no ciothe ni ciekire ati ni cia bondunirwo twina area nene muno na kuria athi
ĩngĩkĩrwo tourism tondu niguo igua nĩ gukoragwo na hiti nĩ igua nĩ gukoragwo na nyamu cia gĩthaka na kũrĩa kĩenda kũrigania na Kĩrĩma Mbogo, but the government ndĩrĩ yoya kairia kau ĩcirĩ ũrĩa tũngĩkĩra ka tourism na kũrĩa mwena ũrĩa wa thĩ. Kũguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, let's look all priorities from all constituencies, from all wards, tuone wagĩrĩru wa kũndũ kũu. Akorwo nĩ kũrĩa gũkũraga cash crop, reke twĩkĩrĩre. Akorwo arĩa mekaga agriculture, reke twĩkĩrĩre kĩo wĩra-inĩ ũrĩkũ, wĩra-inĩ ũcio, and it would bed with the leader you elect. Ũguo gũkorwo igũkinyithia kũu. Tondũ kũrĩa gwitũ Juja gũtirĩ thibitarĩ na akorwo nĩ gũrakĩrwo rĩmwe harĩa Gacororo, but buildings itarĩ na ndawa rĩ nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Niĩ especially where I come from in Theta, we don't have a hospital. We only have iria ihingagwo thaa 10. Ngoria kaĩ mĩrimũ ĩrwaragwo kuma kĩroko nginya thaa 10. Atĩ ũtukũ kumagia thaa 11 nginya kĩroko kĩngĩ gũtikoragwo na arwaru. So I would like areke andũ othe marore priorities cia India. Thank you muno Dorcas o ndumwe na Kahairo, na no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaũra ici ciĩgiĩ ũteti. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Reke twambe twĩkĩrie o hanini, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria mũkĩrorero ũngĩ kũrĩ Gĩcimũ Joseph. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Setup ni yake kama mogakwa. Ithi ndireguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kogure broti gere unyitithanie. Niguo no kai broti nyitithanagia na setup. Kunyitithania broti ni riri. Ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe. Haya, ni atogiraguire ngira prachinalia. Uraugire ate no ndagika nini kuma haha Kithioko shopping center. Farafara cia kuingira kou ni nywe. Title deed cierede. Kwina neighbor na ne 50 by 100. Thogora ni ngirigana ria 60. Ungienda kuona broti ici hora thimũ namba 0704 000 111. Muthenya wa kerĩ tariki 25 wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Jimmy Kung'ũ wa Mũcori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ mĩeke na mawĩra. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10, so nilikuwa naona venye the editing, then venye moves inaenda through camera. I was like, nilikuwa naambia my mom like one day itakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na paso yaku yarehwo ndaiga mwena ũrĩa hihi no wende ngũrehere haha. What is the benefit ya ukorwo mukirima mwita cooperative? Mbogo itithia hamwe ni kwenda ni security.
Thengi muno urakorwo kinyamukira wega kuma gicigo-ini kia mbunge kia Nyeri Town na kamiti ithurano na mihaka ya IEBC nirakorirwo igithondeka mutaratara wa maundu maria atongoria mabatie gukorwo makirumirira na makiria matho megie ithurano tuko tukirora uhoro wigie miario iria koretwo ikiario ni atongoria na matho maya kana atongoria aria marakorwo makirugama ite ngurani ni marakorwo makimarumirira ngoro ngiranĩria na muthuri ya hoguo. Thengi muno guku ni kwa Inooro TV tabarani ya uge waku maundu maria ateti marakorwo makiaria kana makiaria ni mararumirira matho ma ithurano. Hamaritwo njitagwo Michael Ndung'u kuma area ya Nyeri na ndugu kumuikari wa Nyeri ndirauga kiugo kimwe atiri thiini wa Nyeri County tutikwenda irumi tukwenda andu marumire mutaratara irumi ticio igatuma mundu aheo miti akaheo miti na ciugo ciake iria agakorwo akiruta miario-ini ya kanua gake koguo ithuĩ tukwenda mundu wothe uraria thiini wa akienda giti ni atige gucuhuka miario akuhutithania andu aria angi tukwenda mundu wina miario miega amenye kwina sheria na irumi tigituma heo miti. Kamiti ya IEBC ni cabithitie maundu maria ateti mabatie gukorwo magithingatithia na makiria megie kurumirira matho ma ithurano nona matho ma ithurano ta marumirirwo mwerekera-ini wa githurano giukite. Njitagwo Chairman kana MCA wa Gukurware uhoro wa atongoria aria mari bururi uyu kurumirira watho ni mariganirwo mahana ta mundu ukoma kiroko agokira akaririkania ati ni kuri gitanda kiriho tondu gunsi iria cikoretwo thiini wa bururi wa Kenya cikoretwo thiini wa bururi wa Kenya kundu kuri na thirikari na kundu kuri na atongoria tukaigua atongoria na especially a opposition mathie mwena muna ugakora guns no thirikari ni irona ni kuonania gutire watho ukoretwo ukirumirwo thiini watho wa kiria wa ithurano thiini wa bururi wa Kenya atongoria othe ni makomire koguo ni ndingimaririkania ati maretekire kuiya thayo na atongoria maigua kundu kuri na guns magathie makanyita andu acio mathondekete anake acio tondu makurora bururi uyu witu no tigenda ukinya haria orekire rutigenda ukinya hau. Thengi muno ngogene na muthuri ungi ahoguo ndagika nini biu atongoria mari na uigiriki wa gukorwo makihunjia thayo nie njitagwo John Kimata John Kimata Karimoni na gwitu ni guku Nyeri ateti matire na kana atongoria matire na uigiriki wa kuhunjia thayo tondu mawatho meho no mawatho macio matirumagirirwo na mwena uria ungi onaguo andu akuhakikisha ya kwamba watho ucio no warumirirwo onao matiraruta wira wao ta riu he kiria hari andu metagwo NCIC nio magirire ni gukorwo makirora mundu urahunjia ngui andu aya mararehe guns no wira ucio matiraruta ko atongoria matire na uigiriki tondu ko mena uigiriki tutingiraigua magicokanĩria kurumana kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega ona gucoka ningĩ guthagania kiria micemanio ya andu aria angi. Thengi muno ndagika nini biu ukokijira atiriri ateti ndorugame aho ateti aria marahunjia miario kana mari miario ingicogera ngui mabatie uko magitacukuri kinyaririku kwa ritwa ria kwanjitagwo Njohi wa Wanau ndu wa guku Nyeri ateti aria marahunjia miario iyo miario itagitwarana na katiba ya Kenya makwenda thirikari o hamwe na IEBC itikire kumeheria kiu no kio kihonia kiria kingituma andu matige maundu macio bari namo meherio na magirio kurugama kana ni thirikari kana ni opposition aiko mundu arahunjia bara arahunjia muku arahunjia rumena arenda kuhurithania andu ithuĩ raia tutirenda bara ithuĩ raia turenda kura ya guthurwo mundu na wira uria arutite ona ciiko ciake no agikorwo ti ciiko mundu aroka na bara ithuĩ ni turauga mundu ucio na gikorwo no na gikorwo na hinya uigana atia eherio akururwo na eherio biu thiini wa githurano ne ona yo dawa. Thengi muno no aigwira uge kuma kuri aikari a Nyeri makiuga matho maigie ithurano matikoretwo makirumirirwo na no mende makorwo makirumirirwo nigetha githurano gikorwo kirigia thayo na gikorwo kiri na uigiriki na kuma go kaunti ya Nyeri gicoke maro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Ni thengio muno Theuri kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na no tugukorwo tugithii na mbere na kuhungura matura maria mangi ni ngatho ni undu wa we uranyandikira ona nginyagia we urathi na mbere kwirorera ceceni ya Inooro TV nginyagia mikawa iria mutuhinguragira ni tukenaga riria murathi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ mwena uyu ndiriona King'ori Rodumwe na Kamau na ni mwakeiguira uge wa aikari magitiganite oro wigie IEBC ni irakirwo rita riri ikorwo igitabania githurano kina waraga
magania ndikiuka ni turathomira kaundu kuria Olkara Kamau niguo wa mbere njuge IBC ni batie kumenya ndibatie ku favor mwena uriku kana uriku to tariu kuria Karau ni tuonete mendaga gukanja githurano na ma influencer ni thirikari na kwaria Manika Songo kana William Ruto rio nire ni egucindwo ageragia ku influence ABC ikanje githurano koguo tukoria ABC atiriri Kenya is a democratic country na matige kwegemea mwena omwe undu ucio ungi mawatho kana ngiaririria tari gunism tari mwario mundu ucio wa ukwaragia haria Nyerere I condemn gunism with the strongest words possible tondu tari ni no njuge ni ndirathire kundu ndiraheanaga basari kundu gwitagwo Shamata ndiraheana basari na ndirathiete guteithia andu aku no andu angi turacindana nao na me UDA tondu kiama kia DCP kire andu methayo muno utire mundu we DCP na uretikania na Rigathi wa Gachagua ungiuka kuhurithania Gikuyu na Gikuyu ndathie Shamata ndiraheanire basari no ndoima ndiracokire ndaigua kwi andu maraikanairie tumahiga uguo na njuge undu umwe ithuĩ maguka maitu na mababa maitu makuire magikirũĩrĩra wiyathi na magĩita thakame niki kiu kingigiria kingituma Mũgĩkũyũ ũngĩ oere Mũgĩkũyũ ũngĩ ihiga amũgũthe nĩ ũndũ wa siasa tarĩu niĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Ndaragwa nĩ ndathi gũteithia andũ akwa na nĩo manjĩta ndĩmateithie gũtuĩke atĩ anake a rika rĩakwa no maheo ciringi 200 maikie mahiga andu aku ni marakarite muno na ngauga ati gunism gutire handu ingi tutwara na njokere kaundu tariu andu aria marahuthirwo ni thirikari uhoro wa gunism ndagika ya muico thirikari yo ya giti no matigukioya to ni ithu tugukioya giti na tunine uhoro wa gunism andu acio macoka kuragwo tariu tungithio uhoro wa Gikuyu kana anake Gikuyu ria moragirwo makiragwo ni amungiki anake mabaka kuhuthirwo ta gun macoka makoragwo koguo nie ni ndirauga ati reke mundu athie haria hothe angihota guthie ahoe kura ciake na thayo undu ucio ngiuga ni ati ateti kana behavior cia ateti mundu miario ria araria ni arie miario migiririku tondu iko ni uretha gitiri you are a leader no nginya ukorwo wi responsible no ndu uri urauga koguo ndugatuhuke miario ingirehe ngucanio mundu akahoya kura na agahunjia uhoro wa thayo undu ucio ungi ingiuga ndita mbeũ njithi nie ni ndirera mundu wothe munini aumire ethe ite ici cia politics arugame MCA arugame mubunge tondu ihinda ni ritu na andu anini mutikenderio guoya ati tondu mundu ni akoretwo mubunge miaka 10 MCA miaka 15 ihinda ni ritu na aciari wathikiriria ni marauga ni ihinda ria andu anini gwitetera kuri andu nigetha tucenjie bururi uyu witu njoke handu ukunjuriti kire no ndinahota gucokeria ni ndira insist uhoro wa unity ya opposition na ndauga uguo niki na njoke uhoro wa ciama onoko ni tukweherete kwina twama tuu turauga ngui ni nyingi cia ihita ithitigo no central nie ta muthathauri wa politics nie ingiuga tuingire kiama kimwe gitagwo DCP na nikio kina Rigathi wa Gachagua tondu tuoka twagayukanio twama tuu tunini tutingiota nginya kumbagia-ini haria twathie national politics ithitigo so ngai insist ngauga atiriri kiama kia DCP kirahe o mundu wothe uhuru wa gwetha tigiti ucio Karau ni turonire Kamau wa Ngotho ari coordinator wa Nyandarua DCP ngima na Rigathi mutongoria witu ni amusubjectire kuri nomination mutikenderio guoya andu aria muretha ite muri anini ati tondu baba wanyu ndoyo kana mamu wanyu ndoyo ati certificate ni kaneanwo kiama kia DCP kina uigiririku na ndacokera ringi agikorwo Kamau wa Ngotho ni atwarirwo nomination na ari coordinator wa Nyandarua DCP igirai DCP na twenderee koguo urakiuga ona Ndindi Nyoro no mbeũ njithi na kire na kiama giake urauga atia Ndindi Nyoro kire arekire ri politics ni iri timing wanyita ko ni okite kahinda karari hori
ni tungimwathikire no tumuthikiririe no tha ici ni ndarora ri ndirona ta tumitwo ni Kasongo kia ture kura ciake cia Central Province riu kwoguo ri ni mwega ni agikaga maendeleo no tutigwitikira kugayukania kura cia kirima ona ko ni arauga ati ndekuhurana na mundu wothe wi opposition united opposition no timing yake ni werari njuru. Aya tuthie kuri King'ori uhoro wigie IBC ndikiwe kana ne rutite ndwara wega uhoro wigie gukorwo makimurika ateti na miario yao na aingi ni marathie na mbere magituhukaga miario itari miega twambiririe hau gicimu mwiko ugaga ati ngima ikoragwo irio iria ni githaka ciikaga atia cicenjagia na ni ngwiraga maita maingĩ rĩrĩa njũkĩte studio ino ngakwĩra watho ũkoragwo ũrĩ wa mũthĩni na watho ũkoragwo ũrĩ wa mnyonge tondu nĩ ndĩronire in fact niĩ ndĩ na maũndũ mau ma IBC ndĩ na mo soft copy haha na ndĩmathiĩte through no rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ na nĩ ndakwĩra wega atĩ watho ũkoragwo arĩ wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya tondu ni turona ona andu aria maracungira ngui thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ri ni andu aria mari thirikari-ini wiki igiri itari thiru nturonire maundu maria marekikire kuria Homa Bay na nie ndire ndiraigua minister wa interior akiaria ndeto icio ona ndire ndiraigua president akiaria ndeto icio Gĩcimũ ndiguka haha ri na ni ngukura tondu riu ni mwaka urathii guthira ri nie ndi umwe wa aria matakirwo ni kuria kundu gugwitwo Uthaya na ona twanirira andu aria matwatakire na ngari yakwe kihurwo na ciana ikiumizwo kuria kanitha-ini wa ACK Uthaya tondu ndari kuu na video ni iri kuo no twagerio na gutindika tondu ni ndagithire borithi na ngithitanga ri na ipoe giuka na ngimeha information tukimonia bica twina nginya bica ngari citu ikihurwo marithathi na ni ngoragwo na kihe kingi muno tondu he kaitu gakwa kambite kuregera ngari tuthie nako kanitha iyo na ka komete ngari iriku undu ucio ni ukoragwo very traumatizing no maundu mau na ni twacokire kumenya ni amato atakire ri nginya umuthi uyu tutitwa andu acio matwarirwo ku na IBC ni wi maundu mariku na andu acio no ni amwe aria marethaite mwaka ukite koguo ndirenda kuga atiriri IBC no ri ni korwo iri independent watho wona mundu auna watho ni akinyirwo ni atwarithio mbere ta mundu kiumbe ni atige kwa associate na thirikari ni atige kwa associate na opposition ni atindikwo ta mundu kiumbe tondu watho wikagirirwo o mundu wothe tondu ni kindu kithiini wa katiba koguo ndenda kuga atiri angikorwo IBC iri chua ati maundu maria turamira na maundu maria tureciria igeka ni mamari ni ambie gwikira mawatho mau hinya o thaici ni turona andu aria mari thiini wa thirikari uria mareka ona miario aria mararia ya gucungira ngui mundu ugitwo Gĩcimũ last week twari kuria Naikuru na turahurirwo ngari citu mubunge wa kundu ugitwo Orkarau uria mwana witu mugeni ni umwe wa aria ngari ciao iratakirwo kuria Naikuru ni twiriga kuhurwo haro ingi na ni turonire Naikuru ri andu aria maratuhuraga ona kuri andu marathiuruka tauni manyindite pistol na ni tuwi nginya matho ma firearm license ni uria maugite no athiurukaga nyitete pistol ki Naikuru no ni aretha giti no guti undu twitwaigua reka atia ari arero koguo ni ndirahoya thirikari itu na ngahoya IBC tondu ikoragwo iri an independent body angikorwo fiu ati ni andu ega ni andu magaconduct nginya githurano kiega na ni andu marenda gukorwo na uigiririku ni mambie gwikira matho maya hinya ni tuone mundu akinyitwo agitwarwo ki akifainwo ni tuone mundu akiurio haha ri urekirie atia no ni tutigie ni matige kuga na matireka atia na matira implement maundu mau wakeri tucoke kiuria ukuritie gia ciama tondu ni wega tukiariririe hau ni ndaigua my sister uri mukira uria auga wega na ni auga wega muno no ni ngwenda kuga atiriri mbogo itiriaga hamwe ni kwendaga ciriaga hamwe ni kumenya ati imwe ingiticha yeherereirie ingi no itharikirwo na iki atia ni turahoya wega na tukauga atiriri ni wega ciama cingihe because this is a democratic country no ciama ici ciaingi hari niki gigagika atia maumirira niki kiama giki gitu kia DCP na ni turera mutongoria witu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na secretary general witu wakine wako gwitwo Methu tukamera atiriri kiama giki gitu kia DCP ri nigigakorwo na nigigaconduct kindu gigwitwo party primaries fairly tukoria andu atiriri ingirai kiama giki angikorwo ni wiguithanitie na andu ri mundu
no aguthure ari o hari ori no nigetha kiama giki gitu kia gia kirima kigie hinya ri twambe tuigire kiama giki kia DCP kare ki andu marathingiririo na njira nene gutire mundu rathingiririo gicimo mundu gitwo gicimo Muikoyo na tironano tugaga thuruare ya kuhoya ndenyitaga itina no anyita koguo turauga kiama giki gitu kia DCP ri ni turenda kigie na hinya thiini wa kirima na tukera andu atiriri ni turera munene witu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu munini wake gwitwo Malala na secretary general witu gwitwo Methu tukamwira andu akirima ri na andu aria mari DCP ginya aria mari nja akirima ri kindu kiria turahoya free and fair nomination koguo tuka encourage andu othe aria marenda iti kana Kiambu my sister witwa Dorcas kana ni andu aria angi mari matura maria mangi tuingire kiama kiriko kia DCP tondu ni gugakonductwo kindu gitwo free and fair nomination andu aya turera matuhe kura ri Wanjiku ni wega tondu gicimo riria withambire kiroko ri ni ugire ni wathie wira na wira nduri nja ya gwaku koguo ni ugwethaga ngari ya gukinyia wirai koguo kiama gikoragwo kiri ngari ya gukinyia hari orenda no withambe no uge tondu ni ndirathie ri ndungikiranga ikondo bio nyoroke koguo ni uringira ngari nigetha gukinyia hari orguthiaga koguo kiama giki ino ni ngari tureciria na ni turona ni ngari igutukinyia hari aturenda so ni kitura encourage andu maigire kiama giki kia DCP tondu ni kiama kiega na ni kiama kia hebe ujithi ni turona mwena wa Linda Mwananchi naguo ni urakorwo kimurika wega mbeũ njithi ta movement ya andu ethi na maundu maria mangi andu ethi ni toigua kama gwa kiuga uhoro wigie kwiyumiria gwetha iturwa ciganite ndagika ino mbeũ njithi mena confidence iyo ya guthi hari ni wega muno na ni ndirakena muno ni mbeũ njithi na nie ndi umwe aria mara encourage mbeũ njithi ndi umwe methaiti no mundu gwitwo gicimo twina thina umwe twina thina umwe ta mbeũ njithi ona itakwenda kwamba kwaria ndeto ciirie Linda Mwananchi tondu ndire wa Linda Mwananchi nie ndi wa mwena uyu ungi wa DCP mwena uyu ungi wa gitungati mwena uyu ungi twaragia ndeto iria ciama ithuĩ mbeũ njithi twina thina muingi muno tondu ithuĩ turokirire haria bururi uri tuhite muno ithuĩ twathomaga riria Mwai wa Kibaki ari thirikari-ini na nirio thirikari yari njega muno tukirikia thukuru twoka thirikari iria twakorire bururi ugiuka gika atia guthiririkira riu turari na mwihoko riria twathura William Ruto tugiciria ni aguka gukiria bururi kumbe ni guthukia arathukia ngauga atiriri mundu gwitwa gicimo ta riu kuria gwitu Nyeri nie ni ndirarugama giti gia senator no andu aria turarugama nao ri ni andu maturite thirikari-ini ni andu mena mbeca nyingi muno koguo mbeũ njithi onaga kanya gake ga kwiyaria ri gakorwo kaborium gake kari othe hanini tondu ndakiri na muhuko mwega tondu ta riu mundu gwitwo gicimo nie ndi umwe waria mena kieha kingi muno tondu muthuri umwe turacindana giti giki nake ri umwe ari assistant minister thiini wa thirikari ya Mwai wa Kibaki assistant minister thirikari ya Kibaki ri nirio thirikari yari njega muno thiini wa bururi wa Kenya auma hau agicoka agithurwo gicuge kia giturwa kia ubunge tamu ici mundu ucio ari na pension ni araheo pension ni thirikari ni ari kindu onaga mwicho wa mweri koguo matingihotana na king'ori wa Wanjohi tondu king'ori wa Wanjohi tiga nguku iria arithagia na ng'ombe iria irithagia na mboco iria handaga mugunda ri ndari na income ingi onaga thiini wa bururi wa Kenya tondu bururi ni wekire atia ungi nake twahotana nake ri akoretwo ari mutongoria wa giti kia governor miaka 10 riu arenda aritae oke twethe giti giki na ethe giti giki naki mundu ucio ngoria atiriri na niguo ndiroria mbeũ njithi aguka kunyabara ki na niwe aroka kwinyabara we mwenyewe tondu indo iria gikoretwo akihuthira na undu uria akoretwo agika wa county government ri acoke oke auge ati nikio akunyabara ri akunyabara ki koguo ngoria mbeũ njithi atiri no tukorwo tutari na mbeca ithuĩ turetha iti no twina hakiri ya guthondeka matura maitu nigetha matura maitu meke atia ngera andu aitu a maitu aciari aitu a baba na andu a rika ritu ni matige gutuhuthia ni matige gutunyarara ni uria turi ni marore kiria tungikorwo nakio thiini wa hakiri citu nigetha tutongorie bururi uyu kama tutana thimwe na uria ungi kwa ndagika imwe tu mbeũ njithi ni makiugaga twina movement ni mathuranaga ni maumagira mbere mundu wothe munini kana mbeũ njithi ndorete TV ino
nini ngumuria mwe kura tondu ihinda riri tutikuga ni tuguhota gucenjia thirikari ria twinayo tutari na kura itu ni ongo itu na turi aingi muno na twina hinya munene muno wa gucenjia leadership ya bururi uyu kuma MCA kuma MP senator women rep president na tuoka kwanza hau president hau no ginya tukaumira turi mbeu njithi nigetha tuingate Kasongo twaumira tuoka parliament aturaga auga tuthago kiria maguru maitu tuno maguru andu makua tugetha wiyathi rita ria keri koguo mundu wothe munini urathikiriria ndita Kanjambi ndamuthaitha mwitikire kuya kura na ni njui IBC ni gurehe ku register kura rita ringi kuria mashinani o polling station maybe next year thaici ngwicira ni iroyo Huduma Center rekei tumire ona twetwo hiti riu reke tutuike hiti biu tumire tue kura na muno turongorerie haria na njoke kidogo tanengete njuge horo wa leader Mwananchi ha muthuri undu ekugaga Rigiji ni mobilizer tutari tuona bururi uyu ona Raila hatire Rigiji ni mobilizer na ni kuga atiriri onokorwo leader Mwananchi turi andu nini nio maigirite leader Mwananchi ri ni njui Rigiji niwe mobilizer twitikire kumunengera giti kiu kia the 6th tucoke okorwo ni Sifuna tugwikira kana mundu ungi no haria tutikahutie ndenda guikiria Gathoni ukwenda ku second that gwenda kuga atiriri mundu gwitwo gicimo kiuria woria my brother haha na ndirenda ku address mbeu njithi tondu ndi umwe wao nie ni ngwenda kwaria ndeto iria iri ciama tondu ona mutongoria witu ni atwiraga line ni kwaria ndeto iria iri ciama mbeu njithi ndikagia kura mundu gwitwo gicimo nie ndirari by election ya kundu gwitwo Bere North thiete kunyitira munata wako gwitwo Kalisi ndari polling station yetagwo Kiambugu na nie ndaikarire the agent polling station iyo na ndionire mwanake munini agikia kura mundu gwitwo gicimo ndirari kundu gwitwo Olkalau ndari polling station yetagwo Mawingu igwere atwekaga kindu gitagwo party primaries wa murania ngirikia na ndionire mbeu njithi ona githurano giki turekire kia by election tiga kiu kia nomination ya wa murania wa DCP ona tugithurana magithurana by election tondu ndari Olkalau kwaria madionire mbeu njithi koguo ni ndiramoria atiriri reke itutige kunegena social media itondu mbeu njithi tuli active muno social media reke tukorwo na action wakorwo ni gwakinya kihinda gia guthurana ri ni tutige ndwe ni ithu turahatirika andu aturahotana nao itiri ni marikirie kurera ni marikirie mawira o matire na hathara we ni we wina hathara mwanake koguo ona warega gukira guthurana uguthie na mbere na kuhatirika na ni ukumia makiria thank you no tuguthie na mbere na ndereti no kwa ndagika no njitikiria ngutware mukira uri ungi kuri Gathoni wa Njihia Gathoni Thengi muno gicimo na tutanamba gucokereria haha uthie na mbere na ndereti reke tuthie kuria matura-ini tuthie o nginyagia mwena wa Gicũa-ini tunyitanire na mwandiki witwa mohoro Francis Madi tuigue uge waku kuma Gicũa-ini Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyitana njira njega ndi guku Gicũa-ini kaunti ino ya Mombatha na kuria turagithii na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi igie uge tukirora mibango na karata ka mwaka wa 2027 na tugukorwo tukiraniria na amwe aikaria kaunti ino ya Mombatha nigetha magitwire o hihi marona atia iguru rigie mibango ya kamiti ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC uri iragibanga ni turakionire ni irakirikiria kurekereria mitaratara iria igakorwo ikirumirirwo thiini wa githurano giukite ko magitwira o hihi marona mibango ino ehana atia na karata gako ria karathako kahana atia kana hihi mibango ino na mitaratara ino ni gukorwo igikinyanirio reke tuigue uria marakiuga ritwa riakwa njitagwo Ndung'wa Mungai ngoretwo ndi muikari wa Mombatha miaka 17 ndi mwana biashara guku karata ga 2027 ni undu wihithite muno tondu andu ingi makoretwo makihuthira njira iria citagirire na nikirona riu mundu andu ta IBC nio magikuheana njira iria yagiriru he mundu othe urarugama ni undu wa kweheria karata ka guothe ngahiha icio ciothe cingiumira tondu thiini wa karata ka mundu aroka na yake uria ikarite thi agabanga na andu ake no ti uria Kenya irenda na ti uria muikari wa Kenya arenda IBC ni turonire ni hindi marambirie gukona ko ni marokire macereirwo muno no wega IBC mako makimenya nio mangeni na bururi uyu na no manginyitira bururi uyu kugera na kwihokeka na wihokeku wa wira wao
IBC nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ tuonire maũndũ marĩa macokire kumĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte na nĩ ũndũ ũguo IBC nĩ tũrenda kũmenya atĩ meharĩrĩria mao mahana atĩa tondũ thĩinĩ wa Akenya gũkũ ground matirĩ maranyita wega ũhoro wa IBC na system ĩrĩa marahũthĩra. IBC nĩ ĩronekana nĩ ĩrahitha maũndũ maingĩ mũno, ndĩra-involve andũ wega, ndĩra-sensitize kũrĩ andũ mũno na andũ nĩ marendwo makinyĩrwo wĩra wa IBC tondũ mũkenya wothe ena mwĩhoko na IBC not politician. Tondũ andũ arĩa twĩnao andũ magĩkũmenya atĩ andũ arĩa twĩnao nĩ politician maroka makahoya kura macoka magathiĩ kana magatiga marũithia macoka magathiĩ. No kĩrĩa twĩnakĩo mũkenya wothe mwĩhoko wake wĩ kwĩ IBC. Koguo IBC nĩ ĩrenda ĩharĩrie biũ na ĩcoke ĩkĩre mikakati ya kũgirĩrĩria ngahĩho yothe ngiuma. Nĩ njĩtagwo Mwaũra ndĩ mũikari wa gũkũ mũciĩ wa Mombatha. IBC nĩ ĩharĩrie wega no rĩu kĩũria kĩrĩa andũ mayũria nĩ rĩrĩ tondũ ihinda rĩa campaign rĩtirĩ rĩranjia na rĩu ũngĩrora thaa ici nĩ kuona ateti nĩ mareka siasa nĩ mareka political rallies na maũndũ na macio nĩkĩ marafuata sheria ĩrĩkũ kwanjĩrĩria campaign mbere na IBC na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmoera ikinya tondũ ndona rĩu nĩ manjĩrĩirie campaign koguo IBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna hinya mũno thĩinĩ wa kuoera atongoria na ateti ikinya nĩ ũndũ wa kwanjĩrĩria campaign tene na kwanjĩrĩria violence na kwanjĩrĩria maũndũ ta macio matarĩ ku bribe voters na maũndũ ta macio marĩa tũronire kũrĩa gwĩtwo Olokalao. Koguo ngĩmerora nĩ ndĩrona nĩ harĩirie na thaa ingĩ ndĩrona tete harĩirie. Thengiũ na ngatho nyingĩ ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa aikari a kaunti ĩno ya Mombatha makiuga nĩma igũrũ rĩgiĩ mĩbango na karata ka mwaka wa 2027 arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC na magakiuga ĩkĩrĩ na wĩra mũritũ na wĩra mũnene ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta tũkĩrongoreria mwaka wa 2027 na magagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ ona atongoria arĩa makĩambĩrĩirie kambĩni cia tene kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgĩbatiĩ ĩkĩmarore nĩgetha gũtigĩrĩra mendekithia marĩa ĩrakĩrutire thĩinĩ wa mendekithia marĩa ĩrĩka kũruta maithurano ciũkĩte nĩ magĩtuĩka ma gũthingatwo. Thengiũ mũno ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengiũ mũno Francis nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari a kũu mwena wa gĩcũa-inĩ makĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa ũteti o ũndũ ũmwe na wĩharĩrĩria wa IEBC. Bwana Kahero reke nyambĩrĩrie na tũkwambĩrĩrio hau aikari acio marĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa IEBC na nĩma o toguo he mũikari ũmwe wa ũhoro wĩgiĩ kambĩini kwambĩrĩria tene na IEBC ĩkauga nĩ kũrũmĩrĩra watho kana ona atongoria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho. Kwĩ maũndũ IEBC ĩngĩka ihinda rĩrĩ gũtũme mũingĩ ũkagĩa na nganja na mũtaratara wa gĩthurano na makĩria hĩndĩ ya gĩthurano? Gathoni reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkwo nĩ IEBC thaa ici andũ makorwo matarĩ na kũmenya atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩroka nĩ gĩgakorwo kĩ free and fair. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ kuonania ta maregemera mwena ũmwe makaga gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtũmĩra watho kũpanish andũ arĩa mareka mahĩtia. Ta rĩu ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua ateti magĩka kambĩni ũkaigua nĩ marumana na gũtirĩ ikinya moerwo, ũkaigua ningĩ nĩ kũrĩ kaũndũ meka nĩ ma bribe voters ta gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire na gũtirĩ ũndũ IEBC ĩrekire. Maũndũ ta macio nĩmo mangĩcũngĩrĩria gũkorwo mũingĩ ũtarĩ na kũigua atĩ nĩ mararepresentwo ũrĩa kũbatiĩ. Na ndĩrenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho, wĩ mũteti wĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩrĩkũ including the president agĩkorwo nĩ arauna watho wa IEBC abatiĩ gũtwarwo igoti-inĩ atuĩrwo na ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũrehwo thĩinĩ wa public domain, andũ othe mone nĩ matitherũ watho wahutia kila mtu, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akiuna watho wa IEBC. Kerĩ njuge nĩ tũbatiĩ tũmere hĩndĩ ĩrĩa gũkũbatara services iria ta rĩu gwĩka registration ya new voters nĩ mabatiĩ ũndũ ũcio makawanĩrĩra tene nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ akamenya andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro
akorwo ni mbeũ njithi aria makinyitie miaka ya kuoya kibande ni maheo kibande na ni makorwo makioya kura ciao. Riu hindi iyo nitukumenya ni matitheru ni mara consider ati o Mukenya o wothe ni ari na kihoto gia gwikia kura na gucagura mutongoria we uria angienda. Njoke njuge handu hangi ha bata muno hindi iria ukuona ateti magika maundu guku makirumanaga na gutire na gitio kiho, undu ucio ni uratwikira kieha, na gitumi gia gukorwo twina kieha ni gukorwo tukimenya aria mararumana na matinoerwo ikinya ithu mara expect twike atia. No nginya ona ithu tucokie turitarie ati na kuona ona ithu twina maruru ma ati ni tweka atia ni twarumwo na maundu macio ti mega. Icio ni red flags cia kuonania chaos ni igakorwo ciekuo. Ta riu uhoro wa goons na ndrenda kuga goons reke bwana Kahiro ni tuguka nigetha twariririe uhoro ucio wa nyanake kuhuthika thiini wa micemanio uteti. He Dorcas Mweke ariririe uhoro ucio wa wihariria wa IBC wakamwira tuikirie IBC ngwiciria ntwari haha hindi ria yathurimagwo na tukiaririria uhoro ucio kahinda kanene muno na nie no ndoige ndina nganja muno na wigiririku wa IBC ria yathondekirwo. Wamenya IBC ino ni yathondekirwo ijerere muno kuringana na mitaratara ya constitution. Na ni ndrona ni tagutari ndiciria kana ni mehaririirie wega gutabania githurano gia 2027 tondu tariu ungigera njira ino ugithie Nyeri, ugithie Murang'a, ugithie Naikuru, urakora kundu guothe kwikiritwo mapambo ma aspirants aria mararugama na ni njui campaign ikagwo 90 days. Kau ni kaundu twakoragwo twiritwo na ni kaundu gakoretwo gakirumirwo ni IBC ria rarikuo. Ni ndenda kumenya kana chairman wa IBC kana ni athurimirwo na njira ria yagirire na nginyaniru na kana nioi mawatho maria mothe magio nuguko na ni njui nioi ti ati ndoi toni ni arekithirie ithurano ni ekiriretie ithurano nyingi muno. No tariu hindi iria karaugure kagwo siasa ni ndireyuragia, do we have an independent commission? Cause korwo ni ndari kuo hindi iyo githurano kia kuu gitingekirwo tondu githurano gia kuu ni giekirwo na ni kiari na a lot of bribery na mekaga ogwo openly no kona kiundu kiugire kugo no kamenya ni which side koguo githurano kiu gitiagio ni gukorwo gigiko kiagio ni kwamba kurugamio tuge kihoto na fiti na mwanya ciikirwo tuge turarumirira watho thaici campaign ni ciikitwo muno na nuronire Homabay na ni yamenyekana ni ng'ania kana we ni wahurirwo na mahiga niki wathiite gwika kuna hindi ya siasa ndikinyite. Then hindi ria andu mambiriria hindi ya siasa ciambiriria andu othe nginya kuria matura-ini ni kugiaga na ugondereru wa kuruta mawira. Uririkane andu matire marari sai kuma mwabici-ini no ni mambiriria miaki no renda gukarugama na mwaki ni wambiriria gwakio na guku ni ari angi mugacindana nao kuguo nayo kwamba kuriganwo ni wira uria ureka wambiriria guthi gwika ki wambiriria guthi gwika siasa. No nyende IBC irugame ta an independent commission na erute wira uria kwagirire tutekuga kwina opposition. There is government in position ni kiwigwaga atiriri gutire hindi kugiaga na vacuum. Koguo thirikari irugamite IBC ni independent commission irute wira uria kwagirire. Akorwo ni mundu wa thirikari ni wahitia, akorwo we opposition ni wahitia, andu othe makorwo makithuri magitwirwo cira kuringana na uria mareka. Koguo no njuge ndirona uigiririki na ndire na uma ati IBC negeka githurano kina uigiririki 2027. Macio ni mawoni makwa no macenjirie na matuonie mena uigiririki. Thank you muno. Arafu we uhoro wa reke neto wa drive netuguka hau hawe yandikithia waikia kura twitikirie twambe tuikirie nigetha tutemerwo mutumu ma mohoro ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni turacokereria.
Filo, chapati, maragwe na chai. Look. Oh, mama Nzejo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti. Nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Maria tukuhaririirie inoro miaraho. President Ruto gukirira Uhuru akiuga arahuthira mung'ethaniro kumwagagia. Gachagua kuga ni kuri na njama irarirwo ya gukanaiya githurano kinene. Atumia Murang'a kwambururukira Gachagua makiuga ni aramagira iteo. Na andu ethĩ kũũria metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthoga thayũ. Wathiĩ kũng'athĩtio gĩtaragĩra mbeca barabara. Ndathiĩ kũrĩha randi rũri renti ya mĩeri 6. Niĩ ndikwendekagio rĩngĩ. Ũgũtũrwo rĩhaga renti nginya rĩ. Na wĩna kuma 300,000. No wĩgĩre Broti Joska Kagudo Road kwa Waraka Homes. Ĩtatiga. Ona ngiuma kũgĩra taito yakwa. Ĩno. Ona nĩnjokie kũndegere Broti. Kũndũ ti kũngĩ nĩkuo gũkũ kwa Waraka Homes. Naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Joska Kangudo Road. Broti ici nĩtũgwĩkĩrĩire maĩ nayo thitima nĩwe ĩno. Oho nĩtũkũirigĩire wega na tũgatigĩrĩra nĩtwarũngaria mĩhaka tũkĩhũthĩra licensed surveyors. Turakwenderia 345,000 only na warĩha deposit ukambia gwaka hau hau. Tuhũrĩre o rĩu 0795 999 444. Tukesikiza tu thimũ yaku ũgwĩka no ũndũ mũhũthũ ũkũhinya star 811 star 383 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mũrĩega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Care Arts Kenya. Nĩngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tũcerera Royal Town kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ng'ombe tirie koragwo narĩo ona ĩnjega atĩa iria nĩ gwĩkĩrwo rĩkĩragwo ũrorahe ng'ombe mahuti mega nayo noguo erutaga. What is the benefit ya gũkorwo mũkĩrĩma mwĩta cooperative? Gũitithia hamwe nĩ kwenda nĩ security. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe security itũ nĩ mũgambo nĩ ũkoragwo mũnene. Arĩa me-insured ndũgetĩkĩre ng'ombe yaku ĩkanina matukũ ũmĩrorere. Yes. Ĩtĩkĩre mahinda mathira thiĩ ũriniu ũthiĩ na mbere na insurance. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nĩ twacokereria mwĩroreri twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge wa kũ mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ndama cia mwaka wa 2027 na makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. Gũkũ studio tũrĩ na Dorcas Wanjiru na Joseph Kahero na Dorcas tutanaikĩria nĩ kwenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa aikia kura. Nĩngwenda kuga IEBC nĩ rathiĩ cerithĩirie ũrĩa tũrakuhĩrĩria tondũ no menya twĩna mwaka ũyũ nĩ twambĩrĩirie na ingĩrora drive ĩrĩa mararĩ nayo ya ũikia wa kura ĩrokire 2.3 million na ingĩũria for 5 years ciana iria cioete ibandĩ andũ arĩa makinyĩtie rĩu mĩaka ya 18 years and above na arĩa maracenjagia kura kuma kũrĩa maikĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kũrĩa marĩ marakinyithie 2.3 million.
nĩ maraheanire kahinda kau kanini mũno, koguo no nyende ma extend, tondũ ũngĩrora tau ciana iria ciĩkĩte form 4 for the last 5 years, for the last 4 years is more than 2.3 million. Koguo kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ maroya kura na matarĩ mareyandĩkithia. Kũrĩ na angĩ matarĩ maroya ibandĩ, meregistrithire ibandĩ, na ibandĩ nĩ ikoretwo na igĩkururia mũno nĩguo andũ moe ibandĩ nĩguo moe kura. Ũngĩrora ũrĩa kura ibangĩtwo rita rĩrĩ, nĩ ndĩrona ta thirikari ĩrebangire na njĩra ĩngĩ, na no hoe IEBC ithũrime register icio rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ ingĩrora ũrĩa marekĩrire Rift Valley, Rift Valley nĩwe ĩratongoririe, ĩrarumirwo nĩ Central, ĩrarumirwo nĩ Nyanza, ĩrathiĩ Nairobi, ĩrathiĩ Western. Koguo kũringana na ũrĩa kwanakorwo na census ĩrĩa yekirwo, nĩ ndĩrona ta hatarĩ na ũigĩrĩrĩki mũno nginya wa woi wa kura. No nyende those figures cirorwo, na no hoe mũno IEBC ĩingĩre mashinani nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kana ũhoro ũcio wĩna ũigĩrĩrĩki. Ũrĩa ndĩmĩthiĩte through ndĩrona ta hena ũigĩrĩrĩki na ta harĩ na ũma wa those figures. Koguo no nyende kuga o ũrĩa ndĩroiga IEBC ndirĩ ndĩramĩthoma wega, ndirona ĩna ũigĩrĩrĩki wa 2027. Na kũngĩkorwo nĩ gũkagĩa na doubts, ũmenye kũu nĩkuo mbara yambagia. Nĩ twĩkĩte elections, no acionie cia 2007 hĩndĩ ya Kivuitu, no nĩ hĩndĩ ya Isaac Hassan. Nĩ ndĩrathiĩ nyonete gacĩra kau tũtirĩ tũrakora mũno. Koguo no hoe mũno Ekethon arore mwena ũrĩa ararũgamĩrĩra mũno na atuĩke chairman ũgũtũria history ya kũiga ũigĩrĩrĩki. Dorcas, tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ithurano tũtanakinya hau, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ithurano cia wamũrani, ciama citũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩna mĩthingi ĩyo mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciatabania ithurano cia wamũrani cigwĩtĩkĩrĩka kana cia gĩkĩro kĩa igũrũ? Nĩ ngoretwo kuo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ithurano cia Jubilee, na nĩ ngoretwo kuo hĩndĩ ya ithurano ici cirarĩ kuo cia UDA na other parties. Na the most popular parties nyingĩ mũno itikoragwo cina ũigĩrĩrĩki. Nĩ ũraririkana kinya andũ maheagwo, nĩ ndirikanaga ta kĩndĩ mwe gĩthurano gĩa Starehe, kũrĩ mũndũ waheirwo tigiti nĩ kũrĩra mũno. Koguo no nyende kuga tondũ mwena ũrĩa ũngĩ he mũndũ ugire atĩ ici no nũgũ iria imwe iroraga mũtitũ ũrĩa wĩna ndare. Mũtitũ waingĩhia ndare nĩkuo nũgũ ciĩkaga atĩa? Ithiaga. Na nĩ ndĩrenda ndũgamĩte haha ndĩ mbere ya kamera, arĩa ene ciama ici makorwo atĩ nĩ kwambia mambia, makoretwo me ciama-inĩ ici ingĩ mũno na magĩthaka karata ici, na nĩ makoretwo reke ngwĩre ciama nyingĩ na ici nene mũno ithiaga na highest bidder. Kĩrĩa ũraigĩrĩra, kĩrĩa waigĩrĩra ũmũthĩ akorwo kũigĩra milioni 5, we ũtaigĩrĩire, ũguo nĩ thoko. Siasa ĩtagwo nĩ karata. Siasa nĩ kĩ? Nĩ mũthako. Na ndakwĩra nĩ ngoretwo kuo. I have fired twice and thrice. Na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki wa ciama na nominations cia ciama nĩ ũndũ wĩkagwo na hitho nene mũno. Na orona rĩu haha tũrĩ highest bidder no okoya certificate. Na no nyende kĩo ndĩraregana na ũhoro ũcio mũno, ngoria atĩrĩrĩ, nĩ twagĩthi nominations. Rĩu twagĩthi nominations, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ moiga tũthi na DCP. Na moiga tũthi na DCP mwena ũrĩa, na nĩ twathi nominations party primaries. Twathi party primaries rĩ, moiga andũ othe maiganĩre hau, koguo gũtigakorwo na gĩthurano kĩnene. Koguo no ũkinya gũkorwo na kĩ? Na nĩkĩo wonaga ta rĩu Gatũndũ North nĩ merũgamire na matua mega na magĩtua matua mao mega mũno, magĩthura mũndũ warĩ independent, ona ũtarĩ na kĩama ona kĩrĩkũ. Reke tondũ ũcio nĩ akoretwo amenyete hitho atĩ ciama cithiaga na highest bidders
na niĩ ndĩna ma na nĩ ngoretwo kuo na nĩ nyonete no kũkĩrĩ ti ciama ciothe kũrĩ ciama ikoragwo na wĩigĩrĩrĩki. Bwana Kahero, ndikiũĩ macokio maku kwĩ Dorcas angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũgagĩũka na kĩondo kĩimbĩte nĩ werĩ kũrĩ andũ tarĩu andũ ethĩ nĩ marerwo mũno meyumĩrie kũhũranĩra iturwa angĩkorwo nĩ marenda kũrehe ũgarũrũku angĩkorwo nĩ mbeca ikarorwo rĩ ona ũtanathiĩ hau rĩ reke Dorcas mathaa maitũ ndĩrerwo nĩ mathira reke tũhe Kahero ABC ĩroigĩte reke tuhe Kahero ndagĩka ĩyo ĩmwe nĩgetha nake akorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ ndĩrerwo mathaa nĩ matũtengeretie mũno. Niĩ ndĩrenda kuga akorwo nĩ harĩ handũ haritũ na hangĩrehe thĩna thĩinĩ wa kĩama na hatũme ona voters mathame maume kĩama gĩkĩ marore kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wamũrani. Thĩinĩ wa nomination tũngĩkorwo tũrĩ na ũndũ ũcio wa kuga rĩu tondũ ta kaũndũ kangĩ kahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa Jubilee mwaka gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte maheaga mũndũ ũrĩa wĩna tũindo agakĩrwo we nĩwe ũgũkĩoya certificate ũgagĩthiĩ ũguo no matinaririkana atĩ nĩ harĩ andũ angĩ makũrutĩte wĩra mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu magĩcaria kura na mena arũmĩrĩri. Arũmĩrĩri acio othe mangĩkorwo matinona fairness thĩinĩ wa wamũrani ũcio rĩ what do you expect? No nginya mathame maume kĩama kĩrĩkũ kĩu. Ningĩenda kwarĩria kĩama kĩa DCP wa mũico rĩu na njuge tondũ nĩ njũĩ our party leader Bwana Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio augire we ndekwenda maũndũ maingĩ ekwenda we mwene ũthiĩ ground wĩcarĩrie kura mwĩke wamũrani wakorwo nĩwe wahota rĩ rĩu agũsupport tũthiĩ na mbere na gĩthurano. Niĩ nani ngakiuga atĩa ona ciama ici ingĩ ciĩ thĩinĩ wa United Opposition mũtikagerie gwĩka mahĩtia macio megiĩ wamũrani tafadhali ĩkai ũndũ mwega ũrĩa nĩ free na fair mũthiĩ party primaries twĩke nomination na nĩgetha andũ makorwo maiganĩrĩte. Thengiũ mũno Bwana Joseph mathaa maitũ ndĩrerwo nĩ mathira na no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũkĩhe nake Gĩchimũ ndagĩka icio nini itigarĩte makorwo makĩrĩkĩrĩria na ageni ake. Ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũtetereba wega mwena ũcio ũngĩ wa studio na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩna Kĩng'ori oro ũndũ ũmwe na Kamau tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie tũthiĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Kĩng'ori na thaa ici ũguo rĩtana rĩanyu kũrĩ IEBC kũrĩ mũikia wa kura na kũrĩ atongoria ta inyuĩ wenzenu. Gĩchimũ nyambe njoke ho harĩ thirikari itũ ya ĩrĩa ĩrĩho nĩ ngwenda kwĩra thirikari yambe make sure nĩ ya release ibandĩ iria anake aitũ makoretwo makĩoya tondũ anake aitũ maroya ibandĩ no ibandĩ itirauma on time. Wakerĩ njĩra ya IEBC ĩtige kwĩnjikũkũta ĩtĩkĩre kumĩra rĩngĩ nĩgetha anake aitũ makorwo makĩoya ibandĩ. Nĩ ndona rĩrĩa ndauga atĩ anake nĩ macokaga na thutha hingo ya ithurano na ndacokerio kĩũria nĩ andũ ta 15 haha rĩmwe ithuĩ twĩtagwo Joy nĩ mũtongoria wa youth kũrĩa kũndũ gwĩtwo wa Magana Ward anjĩra rita rĩrĩ gũtirĩ ũndũ areka no kwĩra andũ rita rĩrĩ no nginya mathurane andũ a rika rĩake na mwanake wĩtagwo Rũcha wa kũrĩa kĩa Waithanji mũtungatĩri wakwa referend wa kanitha wa PCA anjĩra wĩra wake nĩ wa kũhoera mbeũ njĩthĩ ĩgetĩkĩra gũthurana tondũ nĩoĩ nĩ makoragwo na gathĩna mathaa mũthenya ũcio wa gũthurana. Njĩra ya IEBC angĩkorwo biũ nĩ kwenda bũrũri ũyũ witũ ũkorwo ũrĩ bũrũri mwega matuĩke independent body ũrĩa mabatiĩ gũkorwo metĩkĩre kumĩra mathomithie andũ mawatho na metĩkĩre gũgaconduct free and fair election gwakinya nĩ gĩthurano gĩa 2027. Niĩ ndirĩ ũndũ ũkuga no nĩ ngwenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ na njokere rĩngĩ na nyĩre andũ a Nyĩrĩ metĩkĩre mũno na njambe njokerie aciari arĩa manderete akũrĩa thaya andũ a Kĩeni na Tetu na kũrĩa kũngĩ na Mathĩra na Mũkũrwa-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Niĩ nyambe njokerie amaitũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nani na kũnyitĩrĩra ona itarĩ kĩndũ na nĩ maugaga wega mũno atĩ gathaburia karĩa karugaga nyeni cia terere Gĩchimũ no kwa mũthenya ũmwe gakaruga nyama. Nĩ maranjĩrire ndige kũmaka ndige kũigua ngĩtigĩra athuri aya ndige kũigua ngĩtigĩra andũ arĩa mena mbeca maranjĩra njĩtĩkĩre gũthiĩ matũra njĩtĩkĩre kũmarĩria na kũmera ndeto iria irĩ ciama na nĩguo ndĩreka na niĩ ndĩna matĩ niĩ Kĩng'ori niĩ
tunyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũgũthondeka thirikari ya Nyĩrĩ na niĩ nĩ ngakorwo ndĩ seneta wa Nyĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũtindĩka maũndũ na nĩ ngwĩra andũ a Nyĩrĩ ndeto iria ciama. Thengio Kĩng'ori Kamau, tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ IEBC, kũrĩ mũikia wa kura na ningĩ kũrĩ atongoria ta inyuĩ. Alright. So tarĩu nĩ ndaigua mũtongoria witũ Rigiji akiuga kwĩna mũbango wa gũkaiywo kura. Ndĩrenda kwĩra IEBC atĩ mũngĩkageria ũguo nĩ wĩitangi wa thakame mũkageria kũrehe bũrũri witũ wa Kenya. Na ithuĩ tũtikwenda ũguo. Njugire ndauga atĩrĩrĩ, Kenya is a democratic country. Na twĩna right ya gũthiĩ kituo tũikie kura na tũcirire. Koguo njĩre president acindwo etĩkĩre kũinũka tondũ mũikia wa kura nĩwe ũkaria ndeto ciama. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge niĩ ndĩ ta Kanjambi ndikũriganĩrwo kũgeithia aikari a Ndaragwa tondũ nĩ tũkoragwo ground nao na nĩ tũciraga na nĩ menyete mathĩna mao. Ndaragwa irabatara o maĩ tondũ tĩri twĩ naguo. Thĩna witũ ũrĩa mũnene Ndaragwa nĩ maĩ. Na nĩ ithoni nene mũno atĩ kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi atĩ no tũrarĩria ũhoro wa maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thitima. Nĩ ithoni nene mũno atĩ mũmbunge wa kũu agoka akatũhe transformer tũkamũhũrĩra makobi. Tarĩ ũndũ mũnene mũno weka. Kana tarĩu twaheo gatangi ka maĩ kana twenjera borehole tukahũra makobi mũno tarĩ ũndũ mũnene eka. Nĩkĩo ndĩrerutĩra kũrũgama gĩtĩ kĩa Ndaragwa na gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Niĩ ndĩ na kĩondo na kĩondo kĩrĩa ndeheire andũ a Ndaragwa nĩ kũmarutĩra wĩra. Niĩ ndĩ ta Kanjambi ngoretwo ngĩruta andũ thibitarĩ maremetwo kũrĩha biru ciao cia thibitarĩ. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ nĩ yarehe SHA na ndĩraruta wĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twagĩte mbeca, economy ya bũrũri ũyũ nĩ thũku biũ. Andũ aitũ matirĩ na mbeca, no kũrĩra mararĩra. Rĩu koguo rĩ magatũma ona ithuĩ tũretha itĩrĩ tũgakorwo na ũritũ mũnene mũno tondũ wahũrĩrwo thimũ rĩ, tarĩu nĩ ndona ndahũrĩrwo thimũ he kũndũ tũrarĩ Harambĩ na haha handũ hetagwo Kĩriogo. Mũtumia ũcio ena cancer. Family renda 300,000 na rĩu tũracangire 150 tũtinakinyia mbeca icio. Andũ family ĩyo macoka gwĩka Njambi tondũ nĩ moĩ nĩ ateithagia andũ. Ndona message ĩyo ngĩandĩkĩrwo ha na ndauma haha no ngũhũrĩra family ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩ barabara citũ cia Ndaragwa nĩ thũku. Ndĩraĩ kũndũ gwĩtagwo Camata na andũ a Camata maranjĩra he bara yumĩte Mũthama ĩgathiĩ Olkalau na mageretie kwarĩria atongoria gĩcigo kĩu nĩ maregete. Niĩ nĩ ndĩrutagĩra na ngathondeka bara icio na ndĩ aspirant na reke ndĩkio hanini. No ndathiĩ kũu ũgakora rĩngĩ andũ arĩa tũracindana nao no haro. Ukwenda kujuri Njĩtĩkĩrie nyambe ndume mũndũ gwĩtwo nyambe ndume mũndũ gwĩtwo Kamau kĩama kũrĩ mũmbunge wao wa kũrĩa kwa Ndaragwa. Mwĩre mũmbunge ũcio wao tondũ okire akĩheo wĩra kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Kieni constituency nĩ kĩndũ gĩtagwo National Irrigation Board, akĩheo wĩra wa gũthondeka intake na gwĩtambia maĩ thĩinĩ wa Kieni constituency. Arĩire mbia na agĩtiga project itũ ũthiĩ ndagũtũma kĩama ũthiĩ wĩre mũmbunge wa Ndaragwa. Mbeca iria arĩire cia andũ a Kieni wakorwo ndagũka gũcokia maĩ andũ a gwitũ no maĩ ma gĩko maranyua na ona maĩ mau ma gĩko gĩtirĩ. Njoke njĩre my brother reke ndĩmũtũme kĩama nĩgetha akinyie amenye atĩrĩrĩ bunda iria ona ũngĩmĩhaka rangi mũirũ ndĩgĩtuĩka zebra. Ihinda nĩ rĩathira. Thengio mũno Kĩng'ori, thengio mũno Kamau. Tũgũkinyia hau tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũrĩro wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ĩno thikũ ciothe. Uge waku ũkinyaga wa mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano. Ngĩkwendekithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph na ndiuma Woika. Thengio mũno Gĩcimo na niĩ mũkĩra ũyũ ũngĩtuma na Joseph Kahĩro mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria ũndũ ũmwe na Dorcas Wanjirũ mũtongoria wa atumia kuma kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ona niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ no gũkwendethiria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njĩhi.